Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Goko tugikiuga ni kuko njata ya ruriri. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri ndikiu kana ni uragikorwo ugikiona gabica ka Karen Nyamu kana Karen wa Nyamu haria aragikoretwo akihanite ta kihuritwo thutha wa guikiona ati arakiri na kiria tugitaga black eye kana ritho ria kiriri rirakiririrwo njira ya guikionania ati ni ta kuhuru aragikoretwo akihuritwo ngudi. No riu ri ndeto no igithiete na mbere no guikorwo ikerirerio kuria nyenda-ini cio kinyaniria, na riu mundu ugwitwo Edi Nderitu uria ni mutumia wa Samido kana uria akiri mutumia wa Samido kuonania agikorwo agithie kuria mwena wa US na agitiga Samido guku bururi-ini wa Kenya ni akihanite ta agititirithetie uhoro uyu na agagikorwo akiwikira mukonde ati kwahota gwituika ati Karen Nyamu ni gugikorwo aragikorwo akihurwo ngudi ni Samido. Akora akiumiriria atiriri he mundu umwe uwikire ta mimi ni guide niogope aragikorwo agikia gabica ka Karen Nyamu haria arakioneka akihuritwo na aragikorwo akiandika atiriri kule kwingine hata baada ya kununua pombe ya 450k lakini wapi malipo ni mangumi, nothing but prayers. Ucio ni mundu ugwitwo mimi ni guide niogope haria aragikiugiria atiriri ona thengia wa mundu ugwitwo Karen Nyamu gwikorwo akigurire Samido kiheo kia goro muno kiria ni kia njohi ya ciringi 420 muthenya wa Father's Day kiria aragikorwo akirihwo nakio ni kindu gigwitwo ngudi na agakiuga atiriri ati gaka ti kaundu kangi no ni hinya wa mahoya. Nake Edi Nderitu ri aragikorwo akiyumeria na aragikorwo agikira uhoro uyu mukonde na aragititirithia aragikiugiria atiriri agicokeria mimi ni guide niogope aramwiriria atiriri hizo huwa kama prescription. Kuna gwikiuga atiriri ati hatiri undu ta nganja ati ngudi na makofi akuma gwe Samido cihanaga ta prescription kana kwandikirwo ni ndagitari ati no nginya mundu agikorwo agitungana nacio riria akiri gwa Samido. Koguo ri ino ni ndeto igithiete na mbere gwikorwo ikiariririo kuria nyenda-ini cio ukinyaniria, no nguririkanie mundu ugwitwo Karen Nyamu ni arakireganire na uhoro uyu kaimana aragikiuga ati yenda kihutitio na aragikiuga ati ye akiri chonjo na tondu kwagikirirwo ati till death do us apart gitugietere tukione uria gagwikorwo gagitemanwo kuria kwa Samido. Gira kahinda kangire guko ni kwa Kikuyu Star TV.